atongoria a atumia kuma matura ngũrani ma Nyeri nĩ maumirite kwamũkĩra gĩthomo kĩa ũrĩa mangĩtiria mũrimũ wa COVID-19 na kumenyithio mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari kũmarũmbũiya. Na nĩ kumana na atĩ atumia nĩo rĩmwe makoragwo hatĩka-inĩ makĩria nĩ ũndũ wa kũritũha kwa mũtũrĩre kumana na moritũ ma COVID-19. Minista wa maũndũ ma atumia na andũ ethĩ Esther Ndung'u akiuga nĩ marageria kũnyitĩrĩra atumia na airĩtu. Thiũrũrũka tũgĩthomithagia atumia ũrĩa mangĩhota kwĩgitĩrĩra maũndũ-inĩ maya ma gender based violence. Airĩtu aingĩ a cukuru nĩ macokete kuoha nda marĩ anini, airĩtu anini ta nginya class 6, class 5, na ikinya rĩrĩa tuoete nĩ tũrathi tũkĩaranagĩria nao, tũkaranĩria na aciari ao nigetha aciari mahote kũmetĩkĩra ũguo marĩ. Nelly Mwiti ũrĩa nĩ abitha wa ũkinyanĩria thĩinĩ wa kanjũ ya magavana gũkũ bũrũri-inĩ augĩte makinyũkĩtie ikinya rĩrĩ rĩa gũthomithia atumia ũrĩa mangĩarahũra biacara ciao kuona atumia nĩo mahutirio makĩria. Antu bara bathirikite muno ni ekuru na tugitaga irinya mugongo jwetu ekuru ibo utibo mugongo jwetu na ibo bomba gukiria kinya biashara iji ukejota kinya biashara ile cigwite biashara ndogo ndogo ni ekuru bombite kwithira bathirikite. Amwe a atumia arĩa mamũkĩrĩte gĩthomo gĩkĩ nĩ meranĩire gũgĩtambia kũrĩ aruna ao. Nitukenete muno makiria ni tondu wa maundu maria tuguthi na mbere na guthomithio na twarikia guthomithio matuguthi gucokereria na kuu gwitũ icagi-inĩ uhoro wa ikundi uhoro wa ikundi na ikundi tondũ nĩiteithagia andũ muno na nĩtũkũgeria muno andũ mongane ikundi nĩgetha mahote gũteithĩka. Gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩatũkenia tondũ ta andũ arĩa me mawathe ithuĩ tũtiramenyaga atĩ no twĩtwo kũndũ ta gũkũ, no rĩu nĩ twahĩga tondu ona ikundi-inĩ nĩ tũgũthiĩ tũgĩcithomithagia. Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga augĩte atumia nĩ manyitaga itemi inene biacara-inĩ na augĩte kaunti nĩ ĩtete makĩria ma ciringi mirioni 300 nĩ biacara gwatĩrĩrĩka na nĩkĩo mena mũbango wa kũmanyita moko wonjoria-inĩ. Ĩgathũkangia biacara iria nini, andũ arĩa marutaga wĩra mĩkawa-inĩ na irabu-inĩ na kũrĩa kũngĩ magakĩrũgamio wĩra na effect icio ciothe ikĩrĩ kuo. Koguo mũthenya wa mũthĩ tũkĩaria ithuĩ ta kaunti nĩ tũrageria kũrora nĩ atĩa tũngĩka ũhoro akorwo nĩ atumia ta aya maheo ngũkũ, twĩcirie ũhoro wa thamaki, maũndũ mau tũngĩka nĩgetha tũhote kũriũkia uchumi witũ. Gũtuĩkaga wekĩra mũtumia hinya wekĩra mũciĩ wothe hinya na nĩkĩo atumia na atongoria ao megũkũ gũthomithio mũthĩ nĩguo macoka mĩciĩ-inĩ mathomithie atumia angĩ na andũ mĩciĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ taũni-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Martin Munene.